Nikumirite kigagayo na kimako thutha wa Aini gukorwo matirekinyia micemanio ya kubanga mathiko ma Muini wi ngumo nene Muhiko Nebster wa Wanjiru. Micemanio ira irahanika mukawa-ini wa Bruce Springs barabara-ini ya Thika. Undu uyu umirite gwa thiku igiri na family rimwe gwikora irio iki metha-ini, na Aini aria maroka macereirwo muno, na angi maroka ta gucuthiriria na magacoka magathie mucemanio tathirite. Riu undu uyu utigite family na kigagayo makiona ta matiganeirio ni aria maraugaga ni arata Muini uyu. Muhiko akuire thutha wa pressure kwambata muno na kuria aguthirwo ni murimu moru witagwo stroke iria yatumire erigwo na agikua agitangikirwo thibitari-ini wa Gatundu. Ino ni riboti ya Muini muratae Muigai wa Njoroge uria waugire Muhiko akoretwo ari murwaru murimu wa cukari na wa pressure kwa ihinda iraihu. Onakorwo Aini ni matengerire muno na guthamia mwiri wa Muhiko kuma mochari ya Gatundu nginyagia yake kuroneka ta kwina ukiri utari mwega, especially kuma mwena wa Aini. Nginyagia riu gutire kuramenyeka wega mathiko magatabanio ri, no ni kuraririirio igongona inene ria kuririkana muturire wa Muini uyu oro guku Bruce Springs muthenya wa gatano nigetha gutigirira mbeca ni cioneka cia guteithiriria mathiko make. Muhiko niwe uranyitirire ciana ciake ni gukorwo mutumia wake ni erega gukua na mwana wake uria munini ni hindi arehariria guikarira kigeranio gia kirathi gia kanana nikio KCPE. Kuringana na Muini Nkarangu wa Muraya uria thutha wa makaya guikio ni mafans ya Muhiko augite rurenda-ini rwake rwa Facebook, "Hi friends, many people have been asking me about the updates of our late brother Muhiko Nebster wa Wanjiru. We will be having our memorial service and fundraiser on Friday at Bruce Springs Hotel Thika Road starting from 5 p.m. Karibuni wote tuomboleze ndugu yangu. Rest in peace Muhiko. You can send your support to his son, Francis Mwangi Muhiko." Riu Aini ni moritio kwiyumiria na kuonia family no na muno ciana cia Muhiko ati mena bata wa kumateithia nigetha mahuruki ithe wao. Oho kuri ona gikundi kingi kia Aini aria marauga Muhiko ndaranyitanagira na Aini aria angi na muno riria kwina magongona ma launch cia nyimbo, na makauga nikio maraigua mena uritu guthie oro muthenya micemanio ya mathiko, no makauga no makunyitirira family gutigirira ni mahe Muhiko gitio kiria oro mundu wothe angienda kuona kiheo.